nĩ magomano-inĩ ma barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kangema harĩa rori ĩno ĩrĩa ĩrakuĩte mahiga ma mwako ĩrerĩkana gũkorwo ĩrateire breki na gũkora mũtumia ũrarĩ rwere-inĩ rwa barabara gũkũ ĩkĩmuna magũrũ merĩ. Mũtino ndũrĩ njamba mũkũrerĩkana atĩ mũtumia ũcio aretereire ngari nĩguo ĩkinyie mũcemanio-inĩ ũrarĩ taũni ya Murang'a wa kũharĩrĩria mathiko. Ekũrũgamĩte haha etereire ngari gũthiĩ kũrĩa gũthiaga. Yacoka ngari lori yagaragara yaturia maru. Arĩa mararĩho mũtino ũyũ ũkĩhanĩka nĩ matarĩirie makĩria. Bahati njũru ngari yaga breki nake ndereba aga ũhoro wa gwĩka, so ona nĩ kaba agate ngari na kũrĩa gũtauma na ngari, no bahati njũru acemania na mũtumia. Gũkũ mahiga magĩthamio kuma rori ĩno na kuonorerio rori-inĩ ĩngĩ thengia wa mbura nene ĩrĩa ĩraringanĩte karĩthĩ gakongoya. Atumia acieri nĩ marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa level 5 taũni-inĩ ya Murang'a gũkũ maabitha a borithi magĩtigwo makĩhingũra jamu ĩrĩa ĩragĩte barabara-inĩ ya Kangema na ya Murang'a kumana na mũtino ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mũkũyũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.